Nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa thukuru wa Radiance Academy gũkũ mũciĩ wa Naikuru, na kũrĩa tũrathũrima ĩmwe kwa ĩmwe meharĩrĩria ũndũ ũmwe na kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade 9 mathukuru meharĩrĩirie atĩa na kana hihi kũrĩ na wagi wa mabuku ma kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ wĩtambũrũkie no twĩre kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9 mũkoretwo mwĩharĩrĩirie atĩa, kwĩna mĩhĩnga o yothe? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mrs. Kibe wa cukuru ya Radiance Academy mũciĩ wa Naikuru County. Meharĩrĩria marĩa tũkoretwo namo ma year 9 nĩ atĩ already ithuĩ nĩ twakĩte irathi na ciana citũ nĩ ciraingĩrire ira. Koguo already ona nĩ gũthoma irathoma nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mathukuru-inĩ hihi ma thirikari kũrĩ na ũnyihu wa irathi, kwaga kwa laboratory iria kana lab iria irabatarĩka thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9. Hihi mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe kwĩna thĩna ũyũ? Thĩinĩ wa mathukuru ma andũ kĩũmbe tũtirĩ na thĩna ũcio tondũ already ithuĩ nĩ twakĩte irathi. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ wa mabuku, textbook, tondũ mabuku marĩa tũreciria nĩmo tũgoka tũkerwo timo. Koguo ona thaa ici tũtirĩ tũragũra mabuku ma year 9 tondũ twetereire mwerekera wa thirikari nĩgetha tũmenye mabuku marĩa tũkũgũra. Nĩ twahingũra thukuru na kwĩna thĩna ũcio wa mabuku. Thĩna ũyũ mũtirona ta ũkũhĩnga hihi gĩthomo na hihi rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari na makĩria cabithia a mabuku nĩ rĩrĩkũ? Twĩna kĩndũ gĩtagwo curriculum design, koguo nĩ tũrahota kũmĩtũmĩra, no mabuku nĩ tũretigĩra hanini kũgũra tondũ tũragũra magacenjio. Tarĩu mabuku marĩa tũragũrĩte last year mothe tũrerirwo ningĩ tũige kando tondũ nĩ marekirwo kĩndũ gĩtagwo integrated, maratukanio. Kĩndũ ta social study ratukanio na pre-tech, koguo mabuku mau tũkũgũra hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ũcio noguo mũhĩnga na bado tũkona ta tũkũhinyĩrĩrĩka mũno ta cukuru cia kĩũmbe tondũ thirikari nĩ maraheo mabuku. Yes. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ ũmwe wa arimũ a kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 9. Ũkĩringithania mũtaratara ũyũ wa grade 9 na gĩthomo kĩa 844 ngũrani ĩha na hihi mwĩharĩrĩirie atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Daniel wa Ngai wa Mwangi na thomithagia Gĩthwaĩri, na tũkĩrora ngũrani ĩrĩa ĩrĩho harĩ 844 na CBC. CBC nĩ ĩronekana ĩrĩ njega mũno gũkĩra 844 nĩ gũkorwo ciana citirarankwo kũringana na marks, nĩ hena practicals nyingĩ mũno ciana cirekithio. Ũguo nginya mwana ũrĩa wonekaga ta atangĩnyita gĩthomo nĩ arahota gũthoma na CBC, tiga rĩu nĩ ũgwati ũrĩa wĩho wa kwaga mabuku. Mabuku maya mwaga na mũrĩ arimũ na kũrĩ arutwo mamũrorete igũrũ kĩrathi-inĩ kũgũcoka gũikare atĩa? Nĩ twageretie tũgakinyũkia ikinya rĩa mbere tondũ nĩ twarutirwo kĩndũ gĩtagwo curriculum design. Curriculum design o ta ũrĩa mũnene wakwa auga nĩyo yetagwo syllabus tene. Ũguo arimũ aitũ tayari nĩ moete curriculum design ĩrĩa magathondeka notes. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia o twetereire mabuku marĩa megũka. Mũrutwo ũyũ ũrauma kĩrathi gĩa kanana handũ ha kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 ũrĩa amenyerete akaingĩra kĩrathi kĩa grade 9, kũrĩ na kangũrani arakorwo mũkĩona mũrĩ ta arimũ? Keho kanini tondũ namba ndarakorwo thi form 1 ũguo ndoera maigua mathi harĩa, no nginya mekwo kĩndũ gĩtagwo counseling tondũ mwana ũyũ mĩaka yake nĩ mĩkinyu ya gũthi form 1 na bado na ciana cingĩ cia irathi cia thutha. Ũguo nĩ tũbangĩte tarĩu twahingũra ũguo tũtananjia kũmathomithia nĩ tũkũmeka counseling nĩgetha mamenye ona kũringana na mwaka tondũ nĩ kũrĩ itarũ imwe na rĩngĩ ciragimarire, anake maragimarire na rĩngĩ marĩ okuo. Ũguo acio nĩ mekwenda kwarĩrio oro hamwe na iritũ nao nĩ manenehire tondũ hĩndĩ mathi form 1 makorwo nĩ anini, ũguo nĩ mahotaga kwĩnyihia kũrĩa, no rĩu gũkũ nĩ wakũrũ makĩria. Ũguo counseling nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩgetha mahote gũthoma tondũ thikũ ici ciana citihũragwo, nĩ kwarĩrio ciaragĩrio. Nĩ ngatho ũcio nĩ muonere no kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Radiance Academy gũkũ mũciĩ wa Naikuru. No nĩ ndereti tũgũgĩkorwo na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka nginyagia mathukuru-inĩ ma thirikari kuona nakuo kũrĩ na marĩkũ merĩ no tingiaru na marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa mathukuru macio ona ma thirikari, na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.